Moini wega to Joyce wa mama nini rena kiuga wedo ni uriro na ni ndaroro guo ngona nema tondo moini wa nyimbo cia kigoco Guardian Angel ni era proposeire girlfriend yake Esther Musila muthenya wake wa guciarwo erea ya makoreto hamwe kuma September mwaka muhituku wa 2020 niguo kweheria gaja fio reke turore video yao muthenya ucio makenyororio muno ni undu wa gutigana muno kemiaka aingi makiuga Guardian Angel dafatie kuhikia mutumia mukuru kumukira Esther Musila arakinyiria miaka 50 na umwe na ke Guardian Angel kwa ihinda riri ena miaka 32 thutha wa andu kumukirira muno former governor wa Nairobi Mike Sonko no nginya agiraririe na arera andu mahijio ni mao na matigane na area ya arendithiria Guardian Angel na mutumia wake kihiko kiega kiu irone wedo halua halua huwa wool up nigga wool up wool up wool up just wool up halua halua huwa eyo ni thimo ya githweri yugaga thutha wa gweterera muno kirio koretwo gieterera no muhaka gikinyanire mwini wa nyimbo cia gospel Betty Bayo arone kata ego ateire mwendo wa mweru thutha wake gutigana na baby daddy wake Pastor Victor Kanyari Betty nyakoretwo kihitha love life yake kwa kahinda. No rĩu nyaroneka ta ena umiriru kuonania mbica yake onokorwo no arahitha uthiu wake. Thĩinĩ wa account yake ya Instagram nĩarĩkirie mbica yake manyitanĩte moko na mwanake ũyũ na arandĩka caption akiuga respect a man who can heal a heart he didn't break and raise a child he didn't make. Ithue ta Mugambo wa Mugikuyu FM tukamendithĩria kĩhiko kĩega kiyo iruo nigekeno. Omothe, kurone kata tuwokoro tukiari ya oroshi ya wedo na ihiko. Congratulations kure June Ruto, uriane mwari wa Deputy President William Ruto. June Ruto ni arahikire tariki 20 na mugwanja mweri uyu wa Mei. Arahikirio ni wakiri kuma Nigeria wetago Alexander Ezenagu. Na wao uhiki wao urare Karen kuria no mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi uronekire kuo na ke mama Recho hamwe na muthuri wake William Ruto marona ni gikeno kiao makiuga gikeno kia muciari wothe ni kunyita mwana wake guoko agikinyukia oro ikinya thine wa muturire oro rege congratulations John Ruto na Alexander Ezenagu ucio ni muthia wa video ito umothe. Agikoro ni wake niyo neo, tigirila ni wa like na wa subscribe. Agikoro wina comment, umetigithi ni wa comment section. Netushama nye mudhenyo uge, orogo kukwa Mugambo wa Mugikuyu FM. Nige to presenter she. Bye bye.